Athuri aya twĩ haha rĩu tigaciũra. MCA wa itũra rĩrĩ agoka gũcerera ciana ici nĩgetha akamenya mathĩna mao. MP wa itũra rĩrĩ, ona he hĩndĩ tũrarĩ na gabana kũrĩa gwitũ, ona kũndũ ta gũkũ agokaga nĩgetha akamenyaga challenges iria cikuo nĩgetha akamateithĩrĩria. No ĩyo ona nĩ njĩra njega gũkĩra gũthiĩ gwĩka campaign, tondũ ciana ici nĩ needy na nĩ marabatara gĩthomo, nĩ marabatara nguo na nĩ marabatara irio cia kũrĩa. Challenge ĩrĩa mũno tũkoragwo nayo gũkũ mũciĩ wa Joy Blessed, ũhoro wa school fees, gĩa kũrĩa ona kwĩhumba, na nĩ tũngĩhoya andũ a wendi mwega, mũndũ gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno angĩũka arũgame hamwe na ithuĩ, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmwĩka wega. No tũrie na sacco iria ingĩ magekaga ta ithuĩ, makageragia kũhe kũ give back to the society, nĩgetha nake Ngai agakĩhota agakĩmarathimaga.